Rĩrĩa mũndũ agĩa mwana ũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, gĩkoragwo arĩ kĩrathimo kuona ciana ingĩ cianaciarwo irĩ na thĩna, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ kĩriga kũrĩ aciari ao na andũ ao, angĩkorwo nĩ ũndũ matarĩ mona na mwana ũngĩ. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Kĩandege kaunti-inĩ ya Nyandarua, na gũkũ nĩ mũciĩ gwa Patrick Nyoro marĩ na mũtumia wake Sarah Kagure, arĩa marĩ na ciana 6, no 3 ao marĩ na thĩna, ũrĩa aciari ao marauga matiũĩ waumanire na kuona maciarirwo ũguo. Ciana ici irĩ 3, 2 marĩ na marima kĩni-inĩ kĩa magego, nako kairĩtu gakoretwo gakĩimba rũthĩa rũrĩa rũnyitĩrĩire magego. Aciari a ciana ici nĩ matarĩirie atĩ ona ciana ici kũrĩa no thĩna nĩ ũndũ wa marima maya, na oho ciana ici gũkorwo igĩtĩra thukuru mahinda kwa mahinda. Nĩ ciana iria ciatũkaga, no ici igakorwo igĩatũka na njĩra nene tondũ matũkĩte na marima makumanĩra na maniũrũ, marima mariku. Magego mamwe nĩ makorwo mathecete nginya kĩni mwena ũmwe kũu nyama-inĩ thĩinĩ, nĩ menda nginya magakĩrutwo. Nyina wa ciana ici Sarah Kagure augĩte rĩrĩa atwarire mwarĩ thibitarĩ, erirwo ethe ciringi mirioni 1.6 nĩguo arigitwo kuona rũthĩa rwake rũrĩ na thĩna, na arabatara gwĩkĩrwo ihĩndĩ rĩngĩ, mbeca iria matarĩ mona nginyagia ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire thibitarĩ na akĩoneka ena thĩna, na nĩguo ndagĩtarĩ ambĩrĩirie kũmũthondeka na kũmũrora. Rĩu o ũrĩa ndatwaranire nake, ũritũ ũcio nĩ wathire ũritũhĩte. Ihĩndĩ rĩa rĩarutwo kũgũrũ rĩekĩrwo harĩa atuĩka njũ, na kũgũrũ-inĩ hekĩrwo cuma. Joseph Kahora nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, na ũrĩa ũtarĩirie atĩ o ta andũ a itũra makoretwo makĩgeria gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno nĩguo ciana ici irigitwo, no harambĩ iria mekaga itirĩ ciahota kuona mbeca iria bamĩrĩ ĩno ĩrabatara. Nĩ ciana cirambĩrĩria foundation yao, no mathĩna macio menamo nĩ maratũma nginya bamĩrĩ ĩkorwo ĩhinyĩrĩrĩkĩire tondũ andũ aya matirĩ na wĩra. Mwana ũmwe wa mũirĩtu nĩwe ũrabatara ciringi mirioni 1.6 hatarĩ na ngarama ya ciana ici ingĩ 2 cia tũhĩĩ, na rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkĩhoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo ciana ici irigitwo, kuona ikoretwo igĩikara na ruo kwa ihinda iraya. Ũngĩenda gũteithia bamĩrĩ ĩno, ũgũtũma ũteithio kũrĩ namba ya thimũ nĩyo 0717 301 629. Rĩtwa nĩ Patrick Nyoro. Ngĩribotera Kameme TV mũtamboroko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.